Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ ethĩ na atumia kwĩyũnga ikundi-inĩ cia gwĩkũria, andũ aingĩ matikoretwo magĩkinyĩrwo nĩ motungata matiganĩte. Ũũ nĩ thĩna umanaga na kwaga ũmenyo mũiganu, ona gũtuĩka kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma wondi-inĩ ya Cheragita kĩyumĩrĩtie na gũthing'ĩrĩria aruna ao hamwe na atumia kũnyita itemi rĩao ũkũria-inĩ wa matũũra kũrĩa maumĩte. Tũceragĩra ikundi itiganĩte na nĩgetha tũgakorwo tũkĩmarĩria, tũkamathomithia maũndũ ngũrani. Ũndũ wa mbere nĩ kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia, kũrĩnjĩcita gĩkundi, na nĩgetha magakorwo makĩrecognizwo nĩ thirikari, na nĩgetha kũngĩgĩa ũteithio wothe ũngiumana na thirikari, magakorwo atĩ onao nĩ megũkorwo makĩgĩa na ihinda rĩu rĩa gũkorwo magĩteithĩka. Nĩ tũkoretwo tũgĩcemania tũrĩ atumia na nĩgetha tũteithanie, tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha tũhote kũrũgamia matũũra maitũ o hamwe na mĩciĩ itũ, o hamwe na bũrũri, nĩ tondũ hatarĩ atumia ona bũrũri ndũngĩrũgama na mĩciĩ ndĩngĩrũgama. Kamau wa Waithera marĩ na angĩ maratongoria mĩhang'o ĩno moigĩte atumia na andũ ethĩ marĩ na mweke mwega wa gwĩkũria mangĩyũnga ikundi-inĩ. Oho makĩria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kamũkũnji no matarĩirie bata wao kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kũnyita itemi ithurano-inĩ cia mũingĩ nĩguo magacagũra atongoria arĩa marĩ na cioneki cia kũmatwara na mbere. No tũrathiĩ tũkĩaragĩria andũ ikundi itiganĩte, tũkamera hinya wa gũkorwo na kura yaku na hinya wa kura yaku, na tarĩu nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩyandĩkithia. Ũguo rĩ nĩ wega tũgathiĩ tũthomithanĩtie, tũkamera we na weyandĩkithia, ũgũgĩkorwo ũkĩyandĩkithio, ũgũkorwo ũgĩthiĩ gũkũ, na nĩgetha gũgĩkinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya gĩthurano rĩ ũgagĩkorwo ũgĩkĩmenya atĩ onawe wĩna ũhoro ũcio wa gũkorwo ũgĩikia kura. Tũngĩgĩa na andũ a gũtũthomithia no tũgĩe na ũndũ wa gũcenjia na tũkinyũkie tũthiĩ kũnene. No tũgĩe na ngũrani nene mũno, kwanja ithuĩ atumia a gĩkundi gĩkĩ tũngĩthomithio na tũrutwo maũndũ marĩa ma ũthii wa na mbere, no tũhote gũkũria maũndũ maingĩ. No magĩte na kanya ga gũtuga amemba ikundi ngũrani na mahũa na kũmahinyĩrĩria matambie wendo ũcio nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Atumia nĩ twendete kwendwo mũno na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ wa kĩrathimo mũno, koguo nĩ twendete kwendwo mũno, koguo nĩ twagĩkena mũno. Nĩ tũrĩ na atumia cia kũrũkũ iguaga, ona no twende rĩrĩa tũngĩgĩa mũgũnda tũrĩme rĩ tũteithĩke, ona no tũmateithagie. Tũngĩra tũteithĩrĩrie ũhoro wa maĩ nĩgetha ona tũthiĩ tũrathiĩ tũgĩkũrĩte ũguo tũrathiĩ tũkũrĩte rĩ, hau nĩ ndakuĩ kũrĩkia mĩaka 70 ta njĩra nĩ ndĩhotaga gwĩka atĩ kũgucia maĩ harĩa thĩ, ndingĩhota. Rĩu no njethire mwanake tawe angucĩrie ngũmũruta ha, na Ngai nĩ amũrathimire tondũ tũmũhoyagĩra warie nĩgetha mumagare mũthiĩ mũkamathe. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Kamũkũnji Cheragita, gũkũ nĩ Oljororok kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.